Zako kwa wingi na kwa muda mrefu na kwa hakika. And eggs and chicken and sugar and all the other issues are now resolved. President Ruto na Museveni wa Uganda gwikanirira ngirimiti ya thuguri ya maguta gatagati ka mabũrũri macio merĩ. Makĩhenia mũthee atĩ nĩmakũmũhaicia kĩ? Kĩrĩma nĩmahaicire? Nĩmahaicire? Rĩu nĩmaretana mũcemanio. And we hope they too wish us well as we deliberate on matters that concern the great region of Mount Kenya. Atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnyũrũria gĩikaro kĩa Limuru 3 kĩrĩa gĩgatabanio rũciũ. Kairĩtu ka mĩaka 14 kũhonokio thutha wa kũhingĩrwo nyũmba karĩ goiki igũrũ rĩa marĩhi ma nyũmba. Na thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrora mĩthemba ĩtiganĩte ya magoti na ũrĩa marĩhagwo. Twacokeria ngatho cia mwanya muthenya wa 16 wa mweri wa gatano nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ mũthenya wa taũkĩrwo ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti matiganĩte. Nĩ ũhoro ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio igũrũ rĩa mendekithia marĩa marĩ mbere ya mbunge kana gĩikaro-inĩ kĩa mbunge igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa thirikari rĩa kũngania mbeca makĩria thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 no rĩ ihinda rĩrĩa mũingĩ ũraheana mawoni maguo igũrũ rĩa mendekithia ma kĩgĩna kana ma watho wa kĩgĩna. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũgũkorwo tũgĩkinya hau kahinda gatarĩ haraya tũrĩ hamwe na Liz Wangari twambe tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie. Mũhĩnga ũrĩa ũrarigicĩirie ũkui wa maguta kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nginya bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda kĩaya gũkinya mũthia thutha wa thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kũrũnga thũgũrĩ ya maguta. Ũiguithanio ũyũ ũngĩkinyanĩrio kana ũkinyanĩirio thutha wa mĩario ya President William Ruto na mũrunae wa Uganda Yoweri Museveni na wona wakinyanĩra kĩhinyio gĩthagathago kĩrĩa kĩratemeire igoti-inĩ rĩa Afrika irathĩro kĩaya gũkinya mũthia ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Icera rĩa thirikari rĩa President wa Uganda Yoweri Museveni rigemetio nĩ ũthaka wothe ũrĩa ũkaga na mũbango wa gĩkĩro gĩkĩ kuma gũthũrima ngandi ya gĩtĩo ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ na tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 21. Icera rĩrĩ nĩ igeria rĩa gũthiminda ũrata gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingitha nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ya maguta kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6. Mĩario gatagatĩ ga President Ruto na President Museveni yathĩrĩirie thabarĩ njerũ ya gũtabania thũgũrĩ ya maguta gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kũrĩa rĩu kambuni ya thirikari ya maguta bũrũri-inĩ wa Uganda ĩna rũtha rwa kũgũra maguta na kũmakĩrĩria Kenya. The tripartite agreement on the importation and transit of refined petroleum products through Kenya to Uganda, whose signing we've just witnessed, enables Uganda National Oil Company Limited to import refined product commodities directly from producers in different jurisdictions, thus bringing to an end the challenges faced by the sector in Uganda. Uganda yatunyĩtwo marũa ma gũkĩrĩria maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ EPRA nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie ĩthiĩ igoti-inĩ rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na ihinda-inĩ rĩrĩ Uganda ĩkĩroria maitho mayo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũiguithanio ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa ngirimiti 7 iria ciakĩranĩirwo kĩrore nĩ ngwatanĩro ya mamĩnĩsta ya JMC kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Kampala. Ngirimiti ici no cirongoreirie kweheria mĩhĩnga ya wonjoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgiria thũgũrĩ ya mabũrũri maya merĩ. Arĩmi a ngũkũ makoretwo makĩenda matumbĩ ma Uganda marũmarũmĩrio mawatho ma kũmetĩkĩria mendio gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũtegũkinyanĩra kũrũmĩrĩra ũiguithanio ũyũ. Nani atanunua bidhaa zako kwa wingi na kwa muda mrefu na kwa hakika? So that's why therefore Africa needs to organize the market of Africa to integrate it. The fragmented market of Africa will not help us. I take this opportunity to assure Your Excellency of my personal support and commitment of the Republic of Kenya to work with you and the government of Uganda in furthering our bilateral agenda and mutual interest of our people. Atongoria aya no maiguithanĩirie atĩ Uganda nĩ kanyitĩrĩra itanya rĩa Raila Odinga rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere tũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ kũrĩ meharĩria ma mũcemanio ũcio wa Limuru 3 ũrĩa ũgatabanio mũthenya wa rũciũ matinda magĩthiĩ na mbere na ona gũtuĩka arĩa matabanĩtie maugĩte meharĩria nĩ makinyĩte mũthia. Atongoria amwe a Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere na kwagithia kĩene mũcemanio ũcio makiuga ndũrĩ na ũguni oro wothe ona gũtuĩka mendekithĩtie ũrekwo ũthiĩ na mbere. Aramithi hwaini mihango ya meharĩrĩria ma mũcemanio wa Limuru 3 Jumaa ĩno ĩnyitithĩtio thing'a kĩharo-inĩ kĩa Jumuiya. Ours is to extend a message of goodwill to all Kenyans, and we hope they too wish us well as we deliberate on matters that concern the great region of Mount Kenya. Mũcemanio ũrĩa ũtuthũrĩte ndereti hiũ ĩkĩahũrania atongoria gatagatĩ ka bũrũri amwe makĩagĩra kĩene mũcemanio ũcio. Andũ marenda kuona atongoria ao magĩka atĩa, makĩruta wĩra nĩguo mũtũrĩre ũhũthe, no ti kwambĩrĩria mĩcemanio ningĩ ya siasa kũũria mũndũ rĩu we ũrarora 2027 tũgathura ũ na mĩaka 3 tũtirĩ tũrakinya kũu. Atongoria amwe makiuga mũcemanio ũcio ndũrĩ na kĩguni ũkarehera mũingĩ no makoria thagania aguo matikanagirĩrĩrio kũũtabania. No ndĩmorie magoka macire ũhoro wa Kenya na maũndũ marĩa maritũ mũno twĩ namo, moke na agenda cia bũrũri na moke na thayũ. Macira maũndũ mothe maririkane mũtongoria wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya etagwo Rigathi wa Gachagua na gũtirĩ handũ hangĩ tũrĩhũra kona. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo divide and rule, mwetĩkĩra kũgayũkanio gũtirĩ hingo tũka benefit itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ na gũkũ mwena-inĩ witũ wa Mount Kenya. Mũmbunge wa Limuru augĩte hatirĩ bata wa kũgiria arĩa marenda gũcemania macemanie, wa bata nĩ matikagagie thayũ, akiuga ona nĩ megũteithia kwandandũra wonjoria wa Limuru. Na kĩrĩa tũtekwenda nĩ andũ matarĩ na agenda ya gũthiĩ na mbere kwa bũrũri, andũ a gũtũcokia na kũrĩa twaumire ũhoro wa ithurano. Tũtirabatara gũkorwo tũkĩona thĩna deputy president akĩnyitana na atongoria angĩ a gĩtaro gĩkĩ gitũ, tondũ na kũu kũngĩ kaunti iria ingĩ no tũrona atongoria nĩ maranyitana nĩguo magona advantage ya gũkorwo me hamwe na mahote gũthiĩ gũtahĩra matũra mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengiũ Kamau na riboti ĩyo. Tũgũtwara Nyahururu kũrĩa aikari a Kosite Estate mwanya ũcio nĩ mateithĩrĩirie kũhonokio gwa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 14 karĩa gakoretwo kahingĩrĩtwo nyũmba karĩ goiki nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa nyũmba nĩ ũndũ wa thirĩ wa nyũmba. Kairĩtu kau gakoretwo gagĩikara na nyina thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya gũkombora na ona gũtuĩka ndakoretwo akĩrĩha thirĩ wa nyũmba wa ihinda rĩa mĩeri 3. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi na riboti makĩria kuma Nyahururu. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 kairĩtu gaka gakoretwo kahingĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa maikaraga nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhagia buroti ĩno taũni-inĩ ya Nyahururu. Kwarĩ Jumaine nda wiki ĩyo ĩngĩ nda nyuma komete rĩu ngĩenda kuma nja ĩ ngĩkora mũrango ndũrahingũka. Kwa ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ jirani akĩnjĩra nyũmba yakwa nĩ yacinĩrĩrwo mũrango nĩ ũndũ wa arrears cia nyũmba. Kuongerera kĩronda cumbĩ, nyina wa kairĩtu gaka akoretwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa erĩga kũherwo mwana na nginyagia rĩu ndarĩ arahota gũcoka mũciĩ. Kairĩtu gaka gatarĩirie ũrĩa mũramati ũcio wa nyũmba akahingĩrĩirie nyũmba thĩinĩ na agĩcinĩrĩra mũrango ũndũ gatangĩhota kũhingũra, na rĩu gakoretwo gakĩherwo irio ndirica-inĩ nĩ andũ arĩa mariganĩtie. Thiaga tũkamũtwarĩra irio tondũ ndarĩ na irio cia kũruga. Tura find out agent ucio ni uriku. After go find out agent ni uriku, turona namba ciake na twatumira mheshimiwa agent itikirai kwamba guthie guthikiria thina wa mundu ucio, tondu no utwere mundu ukora mundu ucio na arwarire mweri mugima ari nyumba no we ndumenyaga no mbia urona itiroka. Nyina wa kairĩtu gaka ndakoretwo wĩra amu arũthagĩrĩria ciĩbarũa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo atekũhota kũrĩha nyũmba hamwe na gũthomithia kairĩtu gaka karĩa gabatiĩ gũkorwo karĩ kĩrathi-inĩ kĩa form 1. Igeria rĩa kwaranĩria na mũramati ũcio wa nyũmba nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwĩhitha. Rĩu maabitha a ũgitĩri makĩambĩka ũthuthuria bara nginyo wĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Molo nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa thũgũrĩ ya njohi cia ibango arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũbokera njohi thumu mbere ĩtwarĩtwo kwendio matuka-inĩ mwena ũcio. Sam Njuguna na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thaa 5:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩrĩo maabitha a borithi mwena wa Moro matongoretio nĩ OCS wa ceceni ĩno Johnson Lemuna mahithũkĩire mũciĩ ũmwe wa riri mwena ũyũ na kũrĩa maugĩte gũkoretwo gũgĩtabanĩrio thũgũrĩ ya njohi cia ibango. Maabitha aya mahithũkĩire mũciĩ ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio kuo, na nĩguo marahobanĩirie mwĩkũĩrwo wa thũgũrĩ ĩno arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũbokera njohi ĩno mbere ya ĩtwarĩtwo kwendio taũni-inĩ ya Moro na matũũra mangĩ. Hata mama huyo mama anaitwa Dorcas Gathoni Njoroge na jina ingine ya kiutani anaitwa Dori. Sasa huyu Dori ndio supplier ya ethanol kwa wale wadogo wadogo wanauza within Molo town. Na tena yeye ana pack chrome, kibao, different kinds of pombe. Ana pack huko kwake. Kamanda wa borithi Moro akimenereria ũhũthĩri mũru wa cuba cia njohi iria njĩtĩkĩrie, kuona cuba icio icokaga kũhũthĩrwo na gwĩkĩrwo njohi itagĩrĩire na gũcokio thoko-inĩ. Oho no atũgĩrĩtie birigiceni ĩrĩa makoretwo magĩtabania cia kũhukia njohi cia ibango, akiuga matirĩtigithĩria nginyagia thũgũrĩ ĩyo ĩhuke. Tukisamaliza area fulani wanasema wamemaliza, kumbe wanaenda mahali ingine. Kama juzi kasino wameimaliza, hata maombi ikafanywa na wamehamia mahali inaitwa Miti Mrefu. Tuko na hawa na wananchi uzuri wanatu support kwa hii kazi. Bara ya njohi cia ibango ĩkoretwo yambĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na ĩrĩa ĩraterebwo nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya kumbũria andũ atatũ arĩa marerĩkana marathikirwo nĩ ituĩka itũũra-inĩ rĩa Matathi mwena wa Kĩmende nĩ ĩrũgamĩtio kwa ihinda thikũ ya gatatũ kuma kana kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuura. Andũ a nyũmba cia endwa arĩa mathikĩtwo marenda thirikari kũhũthĩra ataaramu a kumbũria tĩĩri ũrĩa ũthikanĩtie mĩgogo na nginya mĩtĩ nĩguo andũ ao monekane na manjĩrĩrie mĩhang'o ya gũtabania mathiko. Mũnini wa komishona wa Lari nĩwe ũkoretwo agĩtongoria mĩhang'o ĩno kũrĩa mbũtũ cia ũhonokania ithiĩte na mbere na kũũria andũ arĩa othe maikaraga hakuhĩ na kũrĩa tĩĩri ũyũ ũmomokete makorwo makĩehera mĩciĩ-inĩ yao ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra kumana na ũgwati ũyũ. That's why news lazima iwe necessary. Funny enough, I don't have. Na nĩ tũroria thirikari wendi witũ nĩ magerie kũharakisha ũndũ ũyũ na ihenya nĩgetha twehere handũ haha Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ tũtĩkĩte thikũ ta 2 tũtarĩ tũrauma handũ haha o tũgĩetagĩra kuona endwa aitũ. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩna ũhoti, national government ĩna ũhoti wa kũrehe machinery arĩa mangĩhota gwĩka kaũndũ gaka na ihenya, twehere haha nĩgetha tũhote gũkũria, tondũ ona raia aya nĩ tũtũrĩte haha thikũ icio ciothe 3. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti, no thirikari nĩ ĩgeretie ũrĩa ĩngĩhota, na tũracokeria ngatho kaunti ya Kiambu nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra. Nĩ njũĩ nĩ haritũ, na nĩ tũracokeria ngatho, tũracokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ndereba arĩa matinga, nĩ njũĩ nĩ kũriski mĩtũrĩre yao, no Ngai witũ nĩ ekũmateithia na nĩ mekũhota. Iyo ũkunĩkĩtwo harĩa tĩri-inĩ nĩ mwana wa my brother, nikio turite tukite haha gukieterera mwiri tukiona kari tugukirutĩrwo. Ira nĩ kũroirire mbura na rĩu gwĩkura maragita marĩa matirĩ wĩra mangĩrarutire kuo ira, no nginya mangĩrarũgamirie wĩra. Na nĩ tũrahoya kaunti ya Kiambu ĩgerie gũtũharakicĩra nĩguo tũkĩone mĩĩrĩ ĩyo, nĩguo na andũ makĩhote kũhorera ngoro. Kuma Kimende tũgũtware mwena wa Maĩ Mahiũ, andũ 6 a bamĩrĩ ĩmwe arĩa makuire kumana na mũtino wa mũiyũro mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ mathikĩtwo kaburi-inĩ ka mũingĩ mwena wa Longonot gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha. Andũ a nyũmba ya 6 arĩa nĩ ciana 4 na andũ 2 agima mauma na ihinda iritũ makĩgeria kwĩyũmĩrĩria hĩndĩ ya mathiko ma endwa ao arĩa makuire mathiĩte thĩinĩ wa kĩgomano kĩa nyũmba mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ. Anne Ngigĩ wa Nyamũ auma igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Harĩ bamĩrĩ ya John Mwangi na Mary Muthoni arĩa nĩ andũ a nyũmba ya 6 aya na arĩa mahonokire gĩkuũ kumana na mũtino wa maĩ ma mbura mwena wa Maĩ Mahiũ, ũcio nĩ mũtino megũtũra maririkanaga, kuona bamĩrĩ ĩno nĩ yakuĩrĩirwo nĩ andũ 8 arĩa marĩ kĩgomano-inĩ kĩa andũ a nyũmba ĩno ũtukũ ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Tuko na mambo mzito juu tungesema ati ni kukaribia ni kurudi kwenye tulikuwa, yani tuko, yani ni mali ya uzito sana. Sasa tunaweza omba but kama masufuria ndio hatuna, kama saa hii tangu tuhamishwe huko hadi saa hii masufuria ndio tunaomba. Sasa hii juu mambo ya madhisi imeisha, hatutapata kitu ya kupikia tena juu mtu ataendea sufuria zake, tutaachwa hivyo bila. Tuna sufuria, tuna vikombe na vitanda. Healing does not come in one day. I believe that within a period of 6 months we will have recovered from the loss and we will have a way to go. Na tutakuwa tumeweza kuwasaidia sana tukiwa tutakuwa na mpango ambao ama program ambayo ita run right around from now up to 6 months. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũndũ ũmwe na atongoria angĩ makĩũria andũ a wendi mwega na thirikari gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na makĩria mũno hĩndĩ ĩno mambĩrĩria thabarĩ ya kũhonia meciria. Mama, I think ni yeye watu wake walikufa wengi. Kwao watu wote walipatwa na hilo janga. I think yeye ndiye alilose watu wengi, watoto 8, watoto wa watoto wake, lastborn wake, bibi na mtoto wa kijana yake, na ni siku ya huzuni sana. Mimi nataka kuomba tu serikali isiachilie hawa watu, kwa sababu hawa watu walikuwa watu wamejisimamisha, lakini wamerudi zero. Wanataka msaada, wanataka kusaidiwa ili wajisimamishe. Now that the whole thing is going to kama inadidimia, we are asking the government the promises that they have made, including our president, that they are going to take care of these families. Tusikue kama issues zingine ambao tuliona whereby they were given assistance temporary place and then after that wakasaulika, because there's a lot of money that have been given. Ciana 2 cia mũciĩ iria ciahobanĩirio hamwe na 6 aya nĩ ciathikirwo mwena wa Kĩnangobu, bamĩrĩ makĩria igĩthiĩ na mbere gũthika andũ ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Haya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Anne nĩ riboti ĩyo, twambe tũikĩrĩrwo na twacokereria twĩna riboti makĩria. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi gũkaya igũrũ rĩa kuongererwo kwa igoti ũgũri-inĩ wa nduthi. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni injinia wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika redio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kuanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Neki tigũtũra nyũmba ĩno mũtekũrĩha. Enough is enough. Baba ko tarĩha nyũmba. He kaũndũ njũĩ mũtoĩ. Ũkai. Baba rĩu kũrĩ kuo tũrehaga. Ĩni, nĩkĩo itaratindanĩra na nyũmba icio. Mahiga magĩitĩtwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakũrehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kireri Shopping Center. Tĩri nĩ red soil, barabara nĩ nyue, kwĩna maĩ na thitima. Thogora nĩ 920, deposit 300, balance ũrĩhe na mieri 6. Thimũ nĩ 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya nĩ tũrakũririkania we ũgũrĩte na ithuĩ na nduoyete title deed ũke ũmĩoe. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Kũndũ gũkũ tũkũirigĩire wega na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tũthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtwarithia ngari njerũ? Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wĩigĩre Maridadi Sacco na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days, na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Ha ũhoro makĩria hũra 0709 888 777 kana ũcere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number ni 0000073. Thank you, HySoap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deeds 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Nakuru. Ririkana nĩ mboti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre mburoti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. ISOP Properties, a culture of trust. Nĩtwacokereria twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kũrĩ ndereti irathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa ũngania wa igoti. Thirikari ririkana nĩ kũgeria ĩrageria gũkorwo ĩkĩũngania magoti marĩa mekũhũthĩka na maũndũ merĩ manene. Wa mbere gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, wa kerĩ nĩgetha tũrĩ ta bũrũri tũkorwo tũkĩhota kũrĩha ngombo iria tũrĩ nacio. Tũhũthagĩra magoti marĩa thirikari yũnganagia gũkorwo tũkĩrĩha ngombo icio. Thĩinĩ wa ndereti ĩyo harĩ magoti maingĩ mũno kũigua makĩgwetwo ta turnover tax, excise duty, income tax, gatagatĩ ka magoti mangĩ. Magoti macio nĩ marĩkũ na marĩhagwo atĩa? Ĩyo nĩyo taũkĩro ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjĩrĩrie na igoti rĩa mbere rĩũĩkaine ta income tax. Rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ andũ othe, kana wĩ mũndũ kĩũmbe kana nginya biacara, biacara arĩa mandĩkĩtwo, arĩa makoragwo makĩheo marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa indo itiganĩte nenda-inĩ, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Tũrore rĩu njĩra cia kũngania igoti rĩrĩa tuuga nĩ andũ othe makoragwo makĩrĩha, arĩa mena biacara na marĩ andũ kĩũmbe. Hena corporation tax, ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ kambuni, kwa mũhiano kambuni ya Royal Media Services ĩrĩhaga igoti rĩrĩ rĩa corporation tax, no ririkana rĩrĩ rungu rwa income tax. Kambuni iria nene ikoragwo ikĩrĩha rĩu ngwatanĩro cia wonjoria kana iria ciũĩkaine ta cooperatives. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra haha ithuĩ nĩho tũrahutĩrio. Igoti rĩa pay, pay as you earn, rĩrĩ rungu rwa igoti rĩu twatarĩria rĩa income tax, na andũ nĩmakoragwo makĩrengwo igoti rĩu o mweri o mweri. Hena igoti rĩngĩ rĩũĩkaine ta withholding tax, ona rĩrĩ rungu rwa income tax. Marĩhi mothe ma njoherera kana interest, dividends iria andũ makoragwo makĩamũkĩra thĩinĩ wa sacco itiganĩte no nginya harengwo gacunjĩ. Royalties, maya nĩ marĩhi marĩa aini na arĩa macoraga indo ta mbica, mĩcoro, mbeca iria makoragwo makĩamũkĩra kumana na wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta, nĩcio ici ciĩtagwo royalties, na ona nĩ makoragwo makĩrĩhĩra igoti rĩrĩ rĩa withholding tax rungu rwa igoti rĩũĩkaine ta income tax. Mũndũ wothe ũkoragwo akĩheo commission nĩ kũheana motungata kana kũruta wĩra mũna, onake nĩ akoragwo akĩrĩha igoti rĩu. Marĩhi ma ũheani wa motungata kana marĩa twĩtaga consultation, ta rĩu niĩ ngorwo ngĩheana ũheani wa ũmemerekia kana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia, mbeca iria ngũrĩhwo nĩ ngũkorwo ngĩrĩha igoti rĩa withholding tax rĩrĩa rĩrĩ rungu rwa income tax. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ igoti rĩa advance tax. Rĩrĩ rĩrĩhagwo mbere ya ngari ya ũkui wa mũingĩ kana ngari iria ikuaga mĩrigo mĩritũ, marori. Mbere ya ngari icio ithũrimĩtwo kana ithiĩte kĩrĩa twĩtaga inspection, harĩ marĩhi ngari icio ikoragwo ikĩrĩha. Igoti rĩu rĩũĩkaine ta advance tax, rĩrĩ rungu rwa income tax. Igoti rĩa kerĩ, tũcunjĩ rĩu tuothe twatarĩria magoti macio mothe kana icunjĩ icio ciothe irĩ rungu rwa income tax. Igoti rĩu rĩngĩ nĩ rental income tax. Rĩrĩ narĩo rĩrĩhagwo nĩ mũndũ ũkomborithĩtie nyũmba kana mũgũnda. Ririkana tũgĩtarĩria ũhoro wa magoti maya, tũratarĩria magoti marĩa magĩrĩire kũrĩhwo. Kĩũria kĩnene nĩ magoti maya tũratarĩria andũ othe nĩ marĩhaga magoti maya. Igoti rĩu rĩngĩ nĩ VAT, value added tax. Hĩndĩ ya mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka mũhĩtũku nĩ igoti rĩagwetirwo na gĩkĩro kĩnene mũno, na rĩrĩhagio indo kana motungata marĩa makoragwo makĩrĩhĩrwo magoti rĩgayanĩtio na ikĩro itiganĩte, gĩcunjĩ gĩa 16 kana kĩbũgũ. Kĩbũgũ nĩ indo iria ikoragwo irĩ exempted kana iria cieheretio kuma harĩ ũrĩhi wa igoti. Nĩ ũkũririkana gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 16 kĩa kĩndũ ta maguta nĩrĩo igoti rĩrĩa tũrarĩhĩra rĩrĩa rĩothe tũragũra rita ya maguta, no hau kabere twarĩhaga gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100. Nĩ ndereti ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mwaka wa 2013 na mũthia maguta nĩ manjĩrĩirie kũrĩhio gĩcunjĩ kĩa 16. Kambuni iria cionaga baita ya makĩria ma ciringi mirioni 5 nacio nĩ irĩhaga igoti rĩrĩ. Ũndũ wa kũmakania na igoti rĩrĩ rĩa VAT, value added tax, nĩ atĩ rĩrĩhagwo na ngathĩ itiganĩte. Kwa mũhiano, ingĩkorwo ndĩ mũrĩmi wa waru, Ndaruta waru ciakwa mũgũnda-inĩ ndĩcitware thoko, harĩ igoti ngũrĩhĩra rĩa VAT. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra waru icio athiĩ acioe aciendie mũkawa-inĩ, mũgũri nĩ ekũrĩha igoti rĩa VAT. Mũndũ ũrĩa ningĩ ũkuoya waru icio acirengange nĩgetha aciendie irĩ tũcunjĩ tũrĩa twĩtaga potato crisps kana potato kũringana kũrĩa wathomeire, ũcio nake nĩ ekũrĩha igoti. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa wagũra waru icio nĩ wholesaler, nĩ egũcoka enderie andũ angĩ nĩgetha nao mathiĩ mendie, we ũcio ũragũra na wholesale nĩ ekũrĩha igoti rĩa VAT, na ũrĩa ũragũra nĩgetha akendie nduka-inĩ yake onake nĩ ekũrĩha igoti rĩa VAT. Koguo igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩrĩhagio kũringana na ngathĩ itiganĩte, na ũũ rĩtagwo value added tax. O ũrĩa ũrongerera thogora wa kĩndũ thĩinĩ wa ũthondeki wa kĩndũ kĩu, noguo ũrathiĩ ũrĩhĩire igoti thĩinĩ wa ngathĩ icio ciothe. Rĩu nĩ igoti rĩa VAT. Igoti rĩu rĩngĩ rĩũĩkaine ta excise duty, rĩrĩhagio indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nginya iria ciumaga nja ya bũrũri wa Kenya tũgacigũra kana tũgacirehe gũkũ bũrũri-inĩ. No igoti rĩrĩ mũno mũno rĩrĩhagio indo iria tũhũthagĩra, no to nginya tũkorwo tũgĩcihũthĩra, na nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra kũnyihia ũhũthĩri wa kĩndũ hihi thirikari ĩrona andũ nĩ makoretwo magĩkĩhũthĩra makĩhũthĩra kĩndũ kĩu mũno. Kwa mũhiano, indo ta njohi kana thigara, thirikari ĩngĩenda kũnyihia ũhũthĩri wa indo icio, tondũ ndĩthiĩ ĩkĩraga mũingĩ tigai kũhũthĩra njohi ti njega, tigai kũgucia thigara ti njega, kĩrĩa thirikari ĩkaga nĩ kuongerera igoti rĩrĩ rĩũĩkaine ta excise duty, nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkagĩa goro. Kĩagĩa goro, harĩ gacunjĩ ka andũ megũkorwo makĩremwo nĩ kũgũra kĩndũ kĩu kumana na kwambata gwa thogora wa kĩndũ kĩu, na mũno makĩria indo iria thirikari ĩrenda andũ manyihanyihie ũhũthĩri, thigara, njohi. Koguo maĩ ma cuba to nginya ũnyue maĩ thĩinĩ wa cuba, na ndakorwo ndagweta rĩrĩhagio kaingĩ indo iria tũhũthagĩra, no to nginya tũkorwo tũgĩcihũthĩra, indo ta juice, soda, motungata ma thimũ, indo ta njohi, thigara, indo cia kwĩgemia na nginya njuĩrĩ onacio nĩ ikoragwo ikĩrĩhio igoti rĩu rĩa excise duty. Harĩ rĩngĩ rĩtagwo capital gains tax. Igoti rĩrĩ narĩo rĩkoragwo rĩrĩ rĩa wendia wa mĩgũnda kana nyũmba kana nginya kambuni. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakĩendia kambuni, no nginya ũrĩhĩre igoti rĩu. Rĩngĩ rĩũĩkaine ta agency revenue, rĩrĩ rĩganĩtio maita macio merĩ. Rĩa mbere nĩ stamp duty, na rĩu rĩngĩ nĩ igoti rĩa betting tax. Rĩrĩ rĩa betting tax nĩ njũĩ nĩ rĩũkaine na gĩkĩro kĩnene nĩ andũ ethĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra. Rĩrĩ rĩa mbere rĩa stamp duty nĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa rĩrĩhagio rĩrĩa shares ciauma moko-inĩ ma mũndũ ũmwe ciathiĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ, kana stock cia kambuni kana mĩgũnda. Ũkĩgũra mũgũnda, igoti rĩrĩ rĩa stamp duty rĩtaragwo na gĩcu kana thogora wa mũgũnda ũrĩa we ũragũra kana mũndũ ũrĩa ũrendia, no nginya mũrĩhe igoti rĩrĩ rĩa stamp duty. Rĩu rĩngĩ rĩrĩhagio na gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca iria ciahotanwo harĩ kambuni iria ikoragwo na ũhoro wĩgiĩ betting, kana andũ arĩa makiugaga nĩ kũigĩrĩra maraigĩrĩra. Harĩ na igoti rĩngĩ rĩa TOT. Igoti rĩrĩ rĩagwetirwo na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩhagio gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa indo iria ciendetio, no hau kabere rĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 1. Kĩrĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio wakorwo wathira wekire nĩ hau kabere igoti rĩa TOT rĩa kana turnover tax rĩarĩhagio mũndũ wendetie indo cia mũigana wa ciringi mirioni 50. Mwaka mũhĩtũku thirikari ya President William Ruto ĩkĩnyihanyihia mbeca icio kuma gĩcunjĩ kĩa mirioni kana gũkinya mirioni 50 gũikũrũka nginya mirioni 25, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra andũ kana gĩcunjĩ kĩnene nĩ gĩakorwo gĩkĩrĩha igoti rĩrĩ rĩa turnover tax. Ririkana, turnover tax nĩ igoti rĩrĩa ũrĩhaga thutha waku kwendia indo iria wendagia kana thũgũrĩ oro ĩrĩa ũkoragwo ũgĩtabania. Mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kwa ihinda rĩrĩ no mendekithia nĩ marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio, mũingĩ ũkĩheo mweke wa ciumia 2 gũkorwo ũkĩheana mawoni maguo igũrũ rĩgiĩ mendekithia macio. Nĩkĩo tũrameta mendekithia tondũ matirĩ mararĩrĩrio nĩgetha makorwo makĩhũrwo mũhũri. President William Ruto atacokĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩha igoti makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩa tũrĩhaga na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana ũkĩringithania na GDP kana ũtonga wa bũrũri, gross domestic product, nĩ motungata kana mũigana wa indo iria ciothe ciendagio irĩ indo na marĩ motungata thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya, na ugĩte Akiuma wathani-inĩ, gĩcunjĩ kĩu gĩgũkorwo kiumĩte 14 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. Ũguo tigĩrĩra nĩ waheana mawoni maku igũrũ rĩa ndeto ĩno. Twamba tũikĩrĩrwo na twacokereria twĩna riboti makĩria. Na tũgĩcokereria, thirikari ya Ngeretha kũhe Kenya ndawa cia kũbanga ũciari cia mũigana wa ciringi mirioni 57. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 na ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Ma'am, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya star 487 star 3 hash. Na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndio mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Nĩũĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda tondũ nĩguo ũngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited tũrakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa tũreta Imara Gardens, ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, no hutĩtie bara ĩno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ tũrakwenderia na ciringi 350,000 wagũra cash, nayo installment nĩ ciringi 400,000. Na twĩna mega site visit mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town opposite Kiambu Thibitarĩ. Ewama Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna ndĩndĩ title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ ta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Nĩho hau. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Wina Ploti Prime urenda gwaka nyumba cia gukomborithia na nduri na mbeca cia gwaka. Ithuĩ Lloyds Capital tũrakũhe 100% financing ĩta development loan. Kĩrĩa ũrenda no title deed, tũgagwakĩra flats kana apartment ũgatuĩka landlord. Twaka tũkoya rent na ratio ya 70:30 nginyagia o rĩrĩa tũkerĩha mbeca citũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, second floor. Ria rĩrĩ thirikari yendekithĩtie kuongererwo kwa igoti na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana harĩ nduthi iria irauma mũigana wa ciringi 130,000 gũthiĩ na igũrũ. Atwarithia a nduthi nĩ makaire thirikari makĩmĩũria ĩteanĩrie rĩendekithia rĩa watho ũcio mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 25. Maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ atwarithia a nduthi amu ona kũhota kũgũra nduthi ĩyo rĩu nĩ kĩbarũa kĩnene. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Jenga wa Wambui nĩaranĩirie na atwarithia a nduthi na gũtũharĩria riboti ĩno thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi. Watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 nĩ wamũkĩrĩtwo na morũrũ nĩ atwarithia a nduthi thutha wa thirikari kwendekithia kuongererwo kwa igoti rĩa nduthi iria ciumbaga ciringi 130,000 gũthiĩ na igũrũ na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Nduthi thaa ici irakinyia 194 194,000. Nduthi ona yongererwo magoti 16% ĩgũka makĩria 200,000. Ngiri icio 200 nĩkĩo ũrona anake aitũ a bodaboda mathiaga kwa kambuni cia gũkombana na nduthi. Mathi makaigĩrĩra deposit makaheo nduthi makarĩha o kahora tondũ ndarĩ na mbeca icio kari. Nĩ wakora gũte 65 no yarĩ ya my sister wakwa na ataranjiguire akĩnyenderia 60 wanyita rĩu no ĩno no tũthiĩ tũgĩthondekaga ici citũ atagĩgũthondeka na rĩu angĩkorwo ngiuma 200,000 nĩ ũkũgũra 200,000. Marauga watho ũcio ũngĩhĩtũka nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ rũrũ amu kũgũra nduthi njerũ ĩna hinya wa gũtuĩkania irĩma cia matũũra matiganĩte na gũkua mĩrigo ndũrĩkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ. Thaa ici nduthi ĩrĩa rĩu ici tũkua nacio rĩ yumaga 140, ĩno ĩngĩ yumaga 130, na rĩu mũndũ ndangĩ-afford mbeca ta icio. Economy hau ya nginya maguta me no aya mena goro. Na ona thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ ĩrongererwo nginya spare parts. Ũkorage atĩ kũgũrũ kwa nduthi kũrĩa tũragũra ciringi 1,500 1,700 tũkwambia kũgũra 2,100. Ũguo rĩu ũgakora atĩ to kũgũra nduthi ĩyo nginya kũmĩ maintain gũkorwo kwĩna thĩna ũmwe mũingĩ mũno. Nduthi kuongerera mbia ĩ yagũkorwo hinyĩrĩria jeci no nini tondũ nyamũ icio cituoyaga gĩa kũrĩa. Rĩu tũngĩmũhoya akĩongagĩrĩra ndirikane jeci no nini mũno tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Jeci nyingĩ ikoragĩrwo nduthi-inĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩruta. Kĩrĩa tũkenirie mũno tũgĩthiĩra nduthi gũtirĩ mũndũ ũtatwaraga nduthi ona ũ nao nginya anake aya anini mũno mauma thukuru agatwara nduthi. Marauga rĩu metereire rĩendekithia rĩa watho ũcio rĩambĩrĩrie kũrutĩrwo mawoni makiuga mena mwĩhoko mũgambo wao nĩ ũkũrehe mogarũrũku. Niĩ hakwa rĩ rĩu rĩu ndĩna mwanake na nduthi ĩno nĩ ya gũkomba rĩu ona ndiũĩ ekũrĩa ararĩha nakĩ. Ndakarĩte mũno tondũ ciana citũ ona twacithomithia ciakinya form 4 ciratuĩka oro ũguo. Ũkona mũndũ oya nduthi kinya ndĩramũteithia nĩ magoti mau na rĩu nĩ mongerera mangĩ no kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Kwanja atumia nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno. Kwĩna thĩna bũrũri kaba kwaria mata mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ kona njega tondũ rĩu maũndũ mothe marathi mahanĩte tarĩ o kũhorokera o kũhorokera o kũhorokera gũtonyerera. Ona waiga wĩyũkĩrĩria ũrakora kona ĩyo nayo no yahorokera. Ũkaiga ngwanjĩrĩria ũũ ũgakora ũkona harĩa ũkũrutĩtie rĩ naho no harehe thĩna. Ndihota nginya gũkomea na nduthi icio na anake aya ũririkane wega nĩ anake arĩa rĩngĩ marĩkagia thukuru makagwa gũthiĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ tũtirĩ na mawĩra. Ona kuona president akĩgeria gũthiĩ kũhingũra ma industry kaunti itiganĩte citiĩhota kwandĩka anake othe megũkorwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ũguo nduthi nĩ part of employment. Morĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkariganĩrwo nĩ ireko ciayo na atwarithia a nduthi makiuga mũhano wao nĩ ũmwe wa marĩa mahũthagĩrwo hoka nĩ ũrĩa thirikari ĩkũgarũra mĩtũrĩre ya Akenya. Marate nĩ gũte maramate Mage wĩra maikare na kũrĩa harĩa barabara manjetere kana ndĩna kĩndũ mandunye na rĩngĩ ndirĩ. Ĩni mahũre ngeta. Njĩra ĩrĩa hũthũ ithuĩ tũngĩhota kũma-advise onakorwo tũtithomete maũndũ ma watho megiĩ mbeca nĩ atĩ mũrigo ũngĩoyanĩrwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũhũthaga gũkĩra ũnengere mũndũ mũrigo mũnene akue eika nĩ ũkũmũumiza. Ũguo nĩ methe njĩra ya gwĩkĩra mbeca mĩhuko ya andũ macoke moe tũnini tũnini kuma kũrĩ andũ acio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mũingĩ. Tũtaretwo nĩ ũrĩa maũndũ megũikara nĩguo kũnyihia kuongerereka kwa atumia na airĩtu kuoha nda matabangĩte. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩheanĩte ndawa cia kĩrĩu cia gwĩtheca cia kũbanga ũciari cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 57 kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ndawa ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte thirikari ĩtacũkĩtie makinya ma bata ma gũtigĩrĩra atĩ gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũbanga ũciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩra makĩria. Waithĩra wa Nduati nĩ aratarĩria. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩheanĩte ũteithio wa ndawa cia kĩrĩu cia gwĩtheca cia gũbanga ũciari cia mũigana wa makĩria ma mirioni 57 iria ciamũkĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth. Ndawa ici iria ikũnyagio kaunti-inĩ ciothe 47 ciĩrĩgĩrĩirwo kũguna atumia na airĩtu makĩria ma 400,000 arĩa makinyĩtie kahinda ga kũgĩa ciana, na nĩ cikũrigĩrĩria kuoha nda iria itabangĩirwo makĩria ma 42,750 oro hamwe na kũgirĩrĩria atumia 122 gũkua makĩgĩa ciana. Kũringana na riboti ya ndari ya mwaka wa 2022 kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2022 gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia gũbanga ũciari nĩ kĩambatĩire kuma gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 57 mwaka-inĩ wa 2022. Oho muoroto wa thirikari nĩ gĩkĩro gĩkĩ kĩambatĩre nginyagia gĩcunjĩ kĩa 64 gũkinyĩria mwaka wa 2030. Kenya Demographic Survey 2022 regarding the triple threat of unsafe of HIV infection, unintended pregnancies or teenage pregnancies, and sexual gender-based violence. And through their support, we have been able to recruit a consultant to be able to do a deep dive into the causes of teenage pregnancies in about 5-6 select counties. Mũrũgamĩrĩri wa ũthii wa na mbere Ngeretha Eduardo Mendoza augĩte ũthuthuria wa kĩmabũrũri wonanĩtie atĩ mũirĩtu kana mũtumia abatiĩ kuoha nda abangĩire no ti atekwenda kana kĩmahĩtia, kuona nĩ ahotaga gũkorwo agĩcũrania kĩwonjoria na gwĩbanga. International data suggests and research evidence suggests, this is not me saying, that if women can decide when to have children, how many, they actually become productive in economy. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Thengio Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Bengi ya Cooperative yandĩkithĩtie baita ya bilioni 9.1 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024. Wongerereku wa baita ĩno ũcangĩirwo hanene nĩ kuongerereka kwa namba ya ahũthĩri a motungata thĩinĩ wa bengi ĩno. Wanjirũ Meta Al Hakim nĩ arathathaũra makĩria ciĩgiĩ riboti ĩno. Riboti ya mathabu ma bengi ya Cooperative itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka wayo wa kĩgĩna wa 2024 yonanĩtie kũgacĩra gwa bengi ĩno kĩmbeca thutha wa baita yayo kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10.6 harĩ igana, rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 9.01. Ahũthĩri a bengi ya Cooperative nao maigĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 481.8 gũkũ naguo ũtonga wa indo itiganĩte bengi-inĩ ĩno ũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 13.2 harĩ igana, rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi birioni 714.7. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa bengi ĩno ĩkombithĩtie yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ harĩ 100, rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 378.1 harĩ mbeca iria makombithĩtie. Gũcenjania na wĩigithia wa mbeca na njĩra ya thimũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire harĩ bengi ĩno kwĩyũkĩrĩria, kũrĩa riboti ya Cooperative yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 93% kĩa ahũthĩri a Cooperative marahũthĩra thimũ harĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca. Kũgacĩra kwa mĩtaratara ya wonjoria bengi-inĩ ĩno oho nĩ gũcangĩte hanene harĩ ũkũria wayo, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ bengi ĩno ĩna honge 195, inya ciacio irĩ bũrũri-inĩ wa Sudan, na mabangĩte kũhingũra honge ingĩ 15 mwaka-inĩ wa 2024. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inoro TV. Kũngĩ nakuo ahũri biacara na makĩria iria ihũthagĩra motungata ma internet ona arĩa mahũraga cibarũa cia nenda-inĩ nĩ marakaya kumana na gũthingitha kwa mĩtambo ĩno ya internet. Thĩna ũyũ wa gũtithia kwa internet wanjĩrĩirie mũthenya wa Kiumia, gũkĩrĩkana nĩ imwe cia waya iria irĩ rungu rwa iria ithũkĩte, na ataramu marauga nĩ marathiĩ na mbere na gũcithondeka na ica ikuhĩ hinya ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria ta ũrĩa warĩ hau kabere. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Ũthĩrũ, ene nduka cia caiba no gũteta marateta, makiuga nĩ kiumia kĩmwe kĩrorete gũthira o mataraga hathara kumana na thĩna wa gũtithatithia kwa mĩtambo ya internet. Ĩrarũdi kahora, downloading kĩndũ kĩa 3.4 GB no yoye nginya ndagĩka ta 30, na customer marĩte raini metereire. Ũbatiĩ kũrĩha rent ya wĩra ũyũ, ndũrĩ internet na nĩ ũrategemea internet rĩu yathiĩ rĩ, ũgakora nĩ unarudia, yani unaumia. Mũtino mũnene nĩ atĩ thĩna ũyũ ũraringanire na kiumia kĩa arutwo gũcoka thukuru, hĩndĩ ĩrĩa ahũri biacara aya maugĩte nĩrĩo meruhagĩrwo nĩ kahũa. Ciari makinyire tene no neti thĩ, angĩ tũkamacokithia. Ndũrĩ internet, wageria kũmũ activate rĩ, ũgakora ndĩraruta, agathiĩ, rĩu icio nĩ mbia ciora. Tunaona inakuwa disadvantage kwetu, so inatuumiza kidogo. Wakirudisha haraka haraka watakuwa wametusaidia, ama watafute njia nyingine basi. Na net ikiwa chini sana, si mayouth ndio tunaumia, tunakosa job juu si job za saa zetu zote zina depend na internet. Thĩna ũyũ wa gũthingitha kwa internet wambĩrĩirie mũthĩ wa Kiumia na ũhutĩtie bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa gũthũka kwa imwe cia waya iria igereirio rungu rwa iria na nĩcio cinyitithanĩtie mabũrũri maya na thĩ yothe kũhetũkĩra Afrika ya mũhuro. Kambuni ya Safaricom ĩrĩa nĩ ĩmwe ya aheani a motungata maya ma internet yũrĩtie mũingĩ na ahũri biacara magĩe na wetereri rĩrĩ mĩtambo ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Our engineers also very proud of them, giving them a shout out for the work they did. They were able to rebalance traffic now on the remaining cables and prioritize to ensure that the country kept connected. Safaricom ĩranĩire atĩ gũgĩkinya tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ wetano, hinya wothe wa internet nĩ ũgũkorwo ũcokete. Ahũri biacara arĩa mehokaga ũtungata wa internet kana arĩa mahũraga biacara cia nenda-inĩ maugĩte gũthingitha kwa mĩtambo ya internet nĩ kũmathũkĩirie biacara na njĩra nene. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Aikari hamwe na ataaramu honge-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ marũrũnganĩte nginya wobici-inĩ cia thirikari ya kaunti magĩtetia mĩako ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno hatarĩ na mũtaratara. Marauga kũrĩ na mĩako ĩtanyihĩire 600 ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ maabithaa a kaunti ĩno na njĩra cia ngungo, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũraiga aikari hatĩka-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabitha kaunti-inĩ ya Nairobi na ngwatanĩro ya aikari arĩa marũrũnganĩte magĩtetia mũtaratara ya kũhĩtũkio kwa mĩako ya manyũmba kaunti-inĩ ĩno. Marauga kũrĩ na maabitha kaunti arĩa marahũthĩka kũhĩtũkia mĩako ĩno mategũthingatithia ũgitĩri wa aikari. Kũringana na riboti ĩrĩa marekereirie, nyũmba itanyihĩire 600 arĩ cio marauga ihĩtũkĩtio gwakwo na njĩra ya ngungo. Maafisa binafsi wa kaunti ambao wamekuwa na nguvu kiasi kwamba wako na uwezo wa kujua ni jumba gani itakuwa approved na ni gani itakuwa approved. They destroy the environment, cut trees, no health for our children, no space for any kind of recreational activity. Kwaga kũhũthĩra mũtaratara ũyũ nĩ ũndũ ũrerĩkana wambĩrĩirie kũhutia aikari na njĩra nene, amwe magĩthamio kĩa hinya ona kwaraha kwa maĩ rĩrĩa mbura yaura. Tumeona kwanza kwa sababu ya mafuriko yenye yalifanyika juzi, wale watu walifariki. Tumeona illegal demolitions. Tumejaribu kumwambia Sakaja hata a respond kwa hizi issues, amenyamaza, hatuongeleshi kabisa. Huko kwetu huko ghetto wanabomoa, wanabomolea watu, wanaendelea kubomoa kila siku, wanatupiga, wanatuumiza huko. Si leo tumekuja tukiwa very peaceful na kusema ya kwamba Sakaja atengeneze Nairobi with a plan. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtie nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na maabitha a kaunti arĩa makuruhanĩtio na njama ĩno kwehera wabici nĩguo thuthuria mbara nginyo ũtabanio. Ile shida iko katika hii Kenya, it's historical injustice, and unless we address that issue, hizi ma problems zitakuwa. Mateta maya mokĩte kumana na mĩako mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba cia tene ikĩeherio na ingĩ njerũ kũrũgamio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ nakuo anyiti itemi mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ marenda kĩama kĩa FKF kũruta mũtaratara wa ũrĩa gĩthurano kĩama-inĩ gĩkĩ gĩgũtabanio, makiuga gũcerithĩrio kwa ithurano ici kwaya kwagagia mĩbango na mĩharĩrĩrie ma mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027. Ningĩ mathiĩte na mbere na kuuga matingĩenda handũ FIFA ĩrahingĩrĩria bũrũri wa Kenya rĩngĩ. These elections are not just a procedural requirement. They are the foundation upon which our preparations for AFCON 2027 will stand. Without a newly elected and functioning FKF office, our dreams of hosting this prestigious tournament will crumble. In recent communications from FIFA dated 26th March 2024, the FKF was formally warned about a possible suspension. And that we should not allow double standards, because we now know it in public that Spain disbanded the legally elected office, and a government chose an office which FIFA has not done anything to lead towards their usual threat of suspension. So we see no reason why we cannot have a normalization committee. Ikerekere kana rĩa ligi ya mũthako wa volleyball nĩ rĩhũrithĩtio mwaki haro-inĩ cia Nyayo na Ulinzi Complex gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ũmũthĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi, timu ya thigari cia mbirarũ ya airĩtu ĩkĩgũtha Maranatha ya kuma kũrĩa Thika seti 3-0. Gũkũ nao KCB oro kĩharo-inĩ oro gĩkĩ macoka kwanũra KDF na seti oro ta icio. Nao airĩtu a Kenya Pipeline matoria Post Bank na seti 3-0. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo KDF nao mamatha ũtorania wa seti 3-0 magĩthaka na Base Yetu. Nao Prisons makĩhota DOD na seti oro icio. Timu inya cia mbere igũkorwo ikĩingĩra ikereka rĩa kweherania. Tũrĩkirie hau, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa taũkĩrwo. Gĩa na ũtukũ mwega. Ndĩrenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ haha rĩro mathaa maitũ mathiĩte mũno. Heka ndagĩtwo James Ng'ang'a kuma kũrĩa Gĩkũyũ, rauga ndauma mĩtambo na Inooro TV. Thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo James Ng'ang'a. Terĩ wa Njukũ arĩ mwena wa Gĩtwamba Gĩtarũ, asante sana. Anita Wanagi mũthĩ arauga nĩ mũthenya wake wa gũciarwo, happy birthday mũndũ ũgĩtwo Anita Wanagi kuma kũrĩa Mũthũre. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ. Mohoro mangĩ nĩ rũciũ wona gwake kuma o rũcinĩ na nginya mũthenya mũgima. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũgũtige na tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Ũyũ nĩ Mary wa Ngũi, mũikari wa mwena wa Gĩtambaya Rũirũ. Ũyũ nĩwe wĩ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yurĩte, mũtumia ũyũ nĩ arathĩnĩka mũno kuona mĩthiĩre yake nĩ ĩraritũha. Ona kũhana oro ũguo, ena ũmĩrĩru mũingĩ kwaranĩria na ithuĩ ekĩre ũira. Wathe ti kwĩremwo na gũtirĩ handũ ũtangĩkinya wĩna kĩo gĩaku. Wathe wake wambĩrĩirie e mwana mũnini. Na wathe ũyũ wakwa ndambĩrĩirie ndĩ kairĩtu kanini ka mwaka mũgima. Nĩ ũrĩa mwana arwaraga akagĩa na fever ũkamũteng'eria thibitarĩ, no ngĩtwarwo ka private karĩ hakuhĩ na ithuĩ, no nĩ tene mĩaka ĩyo ya 53. Rĩu nĩ wona rĩu nĩguo ndathecwo cindano kũgũrũ gũkĩrega na gũkĩrega. Ndũrĩte thondeketwo Kenyatta rĩrĩa etagwo King George 1959, kũu mĩaka ĩyo nĩguo ndatwaragwo nĩ my dad, arutaga wĩra na Post and Telecommunications. Egũthoma na wathe nginya gĩkĩro gĩa kũgĩa na wĩra thibitarĩ-inĩ. Ngĩgĩthiĩ na mbere o ũguo, ngĩthondekagwo ngĩthondekagwo, ngĩthoma ngĩrĩkia, ngĩcoka rĩu ngĩandĩkwo nĩ County Council ya Nairobi, no hĩndĩ ĩyo yetagwo City Council of Nairobi. Ngĩandĩkwo mwena wa mathibitarĩ. Rĩu ndatũraga ndutaga wĩra wa thibitarĩ. Ararutire wĩra nginya kũhurũka wĩra eyakĩte mũno. After rĩu kũruta wĩra ũcio wothe nĩguo rĩu ndagĩcokire ndathiĩ retirement. Ndokire kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Na ndoka kũndũ gũkũ nĩ ndakĩhotire gwĩka ũrĩa ndekire, Ngai nĩ andanaheire na ngĩkinya hau rĩu nginyĩte. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ kũnginyia hau anginyirie. No harĩ na ma challenges mangĩ maragĩũka there. Ta rĩu nĩ ndacokire ngĩrwara, ndarwara mũrimũ ũngĩ rĩu apart from rĩu polio, ngĩrwara rĩu mũrimũ ũngĩ thiaga, nĩ thiaga thibitarĩ KU gũthondekwo na thiaga chemotherapy. Rĩu nĩ wona rĩu ona ndingĩhota gũthiĩ tondũ wa ũrĩa hana, na nĩ wakĩona challenges cia mbura nacio. Ciana nĩ wona ndĩna ciana nĩ ciathomire na gũtirĩ ta mũirĩtu ũyũ wona wakwa haha rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ epileptic, nĩ agũaga, no nĩ mwarimũ, no rĩu ona ndarĩ wĩra tondũ ndangĩhota, tondũ harĩa hakinyire, sorry, he handũ hakinyire akĩwezekana mũno, rĩu agatuĩkaga nĩ aragwa maingĩ. Rĩu ndathomithagia ona nĩ applyĩte wĩra kwa TSC, na korwo no mamuoe mamũrehe handũ ta haha hakuhĩ Matopeni rĩ, nĩ egũthomithia. Akĩrĩ mwarimũ na certificate ciake. Ta rĩu kuma rĩrĩa corona yokire, ona nyũmba ici nĩ ciagaga andũ, ũkona nĩ ũikarire wĩna mũndũ ũmwe kana erĩ, gũtirĩ na andũ. Rĩu ũrahinyĩrĩrĩka, na wamenya mũndũ ũcio athiĩ athũkũma nĩwe boss yaku. Ĩni hau tiho rĩu. Rĩu koguo mũndũ wĩna wonje ta wakwa nĩ amenye we wonje ti kwĩremwo, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩnene atĩ ona mũndũ wĩna wathe no agacĩre mũtũrĩre-inĩ. Andũ arĩa mangĩkorwo mena wathe ta niĩ rĩ, nĩ magerie juu chini harĩa mũndũ ekũhota, na tũgacoka tũgakaĩra thirikari itũ ona ithuĩ tũhana o ũguo tũhana no twĩke ũndũ. Waigua ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka atĩ nĩ watuĩka kĩonje wĩtue kĩonje, wagĩrĩirwo wĩke ũndũ andũ marĩonaga makona ũrage ũrageria. Rĩu tiga ndathomire na tiga ndarutaga, niĩ thondekete andũ mũno makandara thibitarĩ, ndarutaga wĩra, twathondekaga andũ twĩ mandagĩtarĩ angĩ mawĩra mangĩ maingĩ twarutaga o kũu, na ngĩkinya hau ndakinyire. Tũkĩandĩkwo rĩ, Tũkĩandĩkwo, ndandĩkirwo ta andũ aya kũhata, no niĩ ndingĩhatire tondũ wa ũrĩa condition yahanaga. Ngĩheo wĩra wa ũkarani, rĩu ndatũraga ndĩ karani thibitarĩ-inĩ. After kuma thibitarĩ rĩ, nĩ tũthomithagio, kanjũ nĩ yatũthomithagia ũrĩa ũrathiĩ ũkĩpromotagwo, ũkĩpromotagwo. Ngiuma rĩ na rĩ yatũrehaga media-inĩ, ona tũgakorwo rĩrĩa tũrarutwo wĩra, tũraruta wĩra, magoka magagĩtuoya mbica ũrĩa tũraruta wĩra. Ũgakora nĩ ndĩrakorwo harĩa ngĩthima na pressure, nĩ ndĩrakorwo harĩa ngĩoya maũndũ maya mangĩ mothe ma thibitarĩ.